ako ndigane dina mundu wokango mwiro kana thank you brother nokole gende bisho kwa kwira bado ngori tunadadi muno wage kana ihenya ya ona shema woka alikona hende woka ukaukitana habari na ihenya na ule ambao tualini hadi hatu yote ule ambao tugeithia ni samito muriaga inyo gaine mwega haidi ciothe niĩ ndakinya njereirwo kidogo no ndagĩkorera lecture tũgũthiĩ kũringana na mũtaratara ũcio ũrakiuga wakiuga nau gakuga ũhoro waku wone mũigani ũndũ wa wandĩki kidogo Pare de aqui no menino. Nega tu queres ir ao mundo, mas o que eu não vou dizer pastor Bobi Zakai na vile brother. Bwana mtaragoso. Bwana asifiwe. To my bishop, thank you. Thank you muno. Our seniors, ngai wa Njoroge, Kigia, Mutugatire Elizabina, Afoyitu, Hezekiah Mudeki, Kaburi, nyuothe nĩtũrutĩte tondũ maitho maitũ nĩ ithuĩ tworaga na tiganona tũkĩenda gwĩtua nĩgetha tũtuĩke ithuĩ tuonire tondũ mũndũ arũgagĩrĩria ũrĩa ũrĩrĩra na moyo thutha nĩtũkenagĩra mũno and we celebrate you nĩkĩo gĩtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũke to celebrate mũtũrĩre wa Arete gwĩtwo mũhĩngo na andũ aingĩ nĩnjũĩ mahĩtũkĩire moko-inĩ make na ithuĩ juniors nĩtũhĩtũkĩire harĩwe gũtikĩaga o itemi anatema thĩinĩ witũ tũhana ũrĩa tũhana nĩkũririkana rĩrĩa mũrongo wa mbere na igũra ngĩthikĩrĩra thaka na ngĩthiĩ na ngĩkĩarĩ na twetha mũno so we respect you nĩtũmũtĩte mũno na wera cilabi ciakwa kwĩ family na njuge Ngai arocoka ithenya-inĩ na mũndũ wothe hiũ kuma kwa Ngai wotherete ndariganagĩra ũguo thĩinĩ wa nyũmba yake nĩnjũĩ no gũkũmĩra mũndũ ũngĩ tondũ Ngai ndangĩreke nyũmba ĩyo ĩkariganĩra. God bless you. Nawika mweke wega nginya andũ a wendo mwega arĩa merĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ. God bless you. Ngai toro mũratu ndikwenda kwĩ mũndũ ũngĩ mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene namba nĩ ĩno ĩ haha thutha wanyu no wĩkĩre ĩithaũ wĩkĩre ya 0725 046195 ĩyo nĩ ya Njoro wĩkĩre ĩno ya Francis Mũhĩko ĩyo nĩ ya Sam Mũhĩko gwĩtwo Mothi na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na gĩtĩo kĩnene Paul tondũ wa kũruta gũikarania na andũ nĩ atũhe ciringi 1,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega Mokisa wagatanga nĩ atũhe 2,000 tungatĩri Mokisa kayo 5,000 tũkamũhũrĩre rũhĩ rwega tungatĩra Ngai wako wa mathaa 1,000 mũndũ ũgwĩtwo Samigo 10,000 Samigo ya ciringi 1,000 tutaganĩtwo kuma kũrĩa gwa Kigoco FM na Njomo shilingi 1,000 tukamũhũrĩra rũhĩ rwega mwanake wa bishop wĩtagwo Linus shilingi 2,000 tukamũhũrĩra rũhĩ rwega J shilingi 1,000 etagwo Bladon nĩ atũhe 2,000 na igongona rĩake nĩ mweri 17 Friday kũrĩa Elisha nĩtũgoka Ngai akũrathime. Imagine hiyo ni niko. Choke shilingi 3,000. Ndio ni bonki korunda. Huyu nani? Au gagaruko? Nditi. Na ndio kwa shilingi 2,000 tumuhũrĩra rũhĩ rwega kama mnaitekeleza. Waingira mama nina wa Tracy shilingi 1,000 shilingi 500 kuma kwa Maina kwa juu unageta kwa Kajei sana shilingi 5,000 thank you
mugo shilingi ngiri imwe jorona nä gå kå hete sauti ä no free of charge ndanakå rä kä ndå ciringi 500. Shilingi ngiri 5 cia Muigai wa Njoroge, shilingi ngiri 5 cia Bishop na shilingi ngiri 10 cia mundu gwitwo Monica Kogi kuma kũrĩa UK, shilingi ngiri 20 tumahũrĩra thirũ kumageta goma Saimo na nĩ atuta shilingi ngiri 5 tumahũrĩra thirũ wazee wengi kipetiki unenga masikio tata thank you, asanteni sana. Nĩ njĩtagwo Mansaimo na koragwo kũrĩa gwa Kameme na nyambĩrĩirie ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya ũndũ gwĩtwo Nepstar Mũhiko. Mũthenya ũngĩ ndĩregirie andũ anga nĩ niĩ rĩu tigarĩte mũndũ na mũkũrũ mũno thĩinĩ wa media na ngwĩciria aingĩ ngĩmonete na mũndũ ta Mũhiko tũkoretwo nake ihinda iraihu mũno thĩinĩ wa ũithi, akagoca Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu aratũhete na nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩte nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra. Ngai arathime bamĩrĩ ya mũndũ gwitũ Mũhiko na tũkiuge maũndũ mothe nĩ ma Mwathani. Asanteni sana. Uhendagika onini twabe tuthomera rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mũhiko na ũrĩa gũthomera rũgano nĩ mũrata wake wa hakuhĩ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Nĩkĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkĩrĩrĩria na gweterera nginya ndagĩka ĩyo. Besito
akĩnyonereria mũtharaba-inĩ. Akohe ũndũ ũngĩ we ũĩ ndarĩ anyania, akohe ũndũ ũngĩ anyonete nĩ oke amwĩre, he ũndũ ũngĩ ũnyonete ũkomera.